Nĩ ceceni ya Inoro TV. Yes, Kamau. Ä kwerwo atä a rå cinä Gũtirĩ na kaũru. Ä Nĩ ndakena nĩ kũroka. Na makĩria tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa ũgima wa mwĩrĩ, nä guo. Kĩheo kĩa wĩra, kĩheo gĩa gũkorwo atĩ twĩ kuo, we are there. Njĩraga mũndũ atĩ kĩheo kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa thĩ nĩ ũgima wa mwĩrĩ, ti wĩra ũcio mũndũ eĩraga naguo. Nĩ muoyo, actually nĩ kĩheo kĩa muoyo. No ũkorwo rĩngĩ ona ngari ndĩrĩthiaga ĩrĩ ona handũ ĩna check engine. Kuona mwĩrĩ nĩ ũthiaga rĩngĩ ũrĩ ona gathĩna, no ũra survive wĩ muoyo. Å guo nä kuga he ngari ya må ndå iketie ritho å kona ä check engine. God is good all the time and all the time. God is good and that is his nature. Umesikia Shiro and Gesho from Miharati. Ngai nä mwega hĩndĩ ciothe na hä ndä ciothe. Ngai nĩ mwega. Kata nä aigua å guo. Mena Shiro wa Munyeki, Triza na Grace Kiarie one na Jimmy na Wesley na Ochieng. One. Bas. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema na hiyo ndio hali yake. Alhamdulillah, nashukuru. Kwangu kwema. Hata kwangu nashukuru. Kamurigo gekwehera kuma wiki ĩno. Hey. Njoroge. He kamurigo gekwehera. We nä å rwambata kä rä ma å gakinya harä a må ico å karä kia å kahå må ka. Nä guo ndä raigua. Reke gĩthurano gĩkĩ gĩkĩke gĩtweherere. Reke gĩtwehererei. Å må thä nä guo må thenya wa må ico. Kũmuramura ngathĩti ciĩgiĩ ũhoro wa Azimio na Kenya Kwanza, tondũ hĩndĩ ĩngĩ tũgakoragwo either nĩ president kana nĩ ũrĩa ũrahotirwo. We tatwä re ciroiga atä a. Reke twanjĩrĩrie na ngathĩti, reke tũrore ngathĩti ya Standard. Standard ĩratwĩra atĩrĩrĩ, kwĩna haro ĩkoretwo ĩgĩthiĩ chini ya maji ĩgiĩ ũhoro wa register. Ĩno nĩ kĩrĩa ciarĩ by the iraria ũhoro wa register. Hena ũhoro ũcio wa register mũno, no reke twarore Nation nĩyo ĩraria ũhoro wa register ĩkaiga na kũu thĩinĩ rĩ, kwĩ haro ikoretwo igĩthiĩ na mbere. Andũ aya mararũgama gĩturwa gĩa president makaiga ĩhĩ, tũrenda atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ no athiĩ na gwĩkĩrwo ine ũthiĩ na kĩara rĩ, kũ register na kĩara kuonania nĩwe Kamau rĩ, ũkĩenda gũikia kura rĩ, macini ĩyo ĩthũke kana kĩara kĩrege kuoneka rĩ, twĩke atĩa? Twagĩrĩire kũhũthĩra kĩ? Register manual. Nĩguo. Haya, mwa IEBC akaiga atĩrĩrĩ, manual no register ndĩkorwo na ũtiganu na KIMS. Ti hamwe? Tondũ kĩrĩa gĩ KIMS rĩ, nĩkĩo gĩprintĩtwo gĩgatuĩka register. Nĩguo. Unaona ũgatuĩka kwĩna harĩa ikoretwo igĩthiĩ chini, tondũ No igoti rĩroigire atĩa mũthenya wa ira? Igoti rĩraigire nĩ rĩkahũthĩka. Register nĩ ĩkahũthĩ-, angorwo ndirahĩtia nĩguo rĩratuire. They can use printed list of voters alongside the KIMS on election day. Ũgatuĩka atĩrĩrĩ, amwe makoretwo makĩũria nĩkĩ, na rĩu kwĩna ingĩ haro ingĩ ikoretwo ningĩ igĩthiĩ na mbere ciĩgiĩ ũhoro wa polls. Nona ũhoro wa kura ici cia mawoni ikoretwo igĩkĩka, na ũhoro ũcio wa aikia, list ya aikia kura, na kana gũkahũthĩrwo rĩu KIMS na register atĩa, cierĩ ciĩho. No IEBC ĩratĩtĩrithia ĩkaiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ KIMS-inĩ ũtarĩ register-inĩ, so whatever you decide to use, o matirarĩ na thĩna. Ĩyo nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Na hau kĩanda tũkona atĩrĩrĩ, o ngathĩti ĩyo ya Nation, Deputy President ira nĩ araririe, nĩ ararĩ na ndũmĩrĩri kũrĩ andĩki a mohoro mũthenya wa ira, na araiga atĩ kwĩna mũbango ũbangĩtwo nĩ President Uhuru Kenyatta, na without providing material evidence of planning to disrupt the election set for Tuesday in Raila's favor. Atĩ kũndũ gĩthurano gĩbangĩirwo gĩthogwo nĩ president na thirikari yake, na kĩrabangwo ũguo atĩ nĩgetha gĩgateithĩrĩria Raila kũhotana, nĩguo ngathĩti yandĩkĩte. Na maraheanaga ndũmĩrĩri ĩyo mũthenya wa ira, ĩrĩa mararekereirie kuma kũrĩa gwake kana obici yake ya thirikari ya Karen. Without providing material evidence. Evidence. Ũguo nĩguo ngathĩti, ndinda, ũguo nĩguo ngathĩti yandĩkĩte. Tũthiĩ nĩ Standard. Standard kũratuĩka mũthenya wa rũciũ nĩguo mũthenya wa mũico wa campaign. He kanyamũ ũraiga, get off my back. Reke tũrĩkie ũhoro ũyũ ma. Reke ikinye mũico. Haya, rĩu Ruto na Raila nĩo presidential candidates arĩa contenders, leading contenders. Nĩ kahinda kao karĩa matangĩtĩkĩra. Nĩwona gatagatĩ ka ũmũthĩ na rũciũ, mũndũ ũgwĩtwo Ruto na Raila ndangĩenda kũhĩngwo. They cannot afford to make a mistake any whatsoever. They Mũthenya cannot wa afford to stumble. Yes. Ũmũthĩ, Andũ a Azimio marĩ Tononoka Mombasa. Andũ a Kenya Kwanza marĩ Kamũkũnji gũkũ Nairobi. Rũciũ inegene rĩrĩ rĩthire. Azimio gakoreka kambĩini ciao cia mũico kũrĩa Kasarani Stadium. Nayo Kenya Kwanza ya Ruto magakorwo kũrĩa kĩharo kĩa Nyayo National Stadium. Gwĩkinya rũciũ thaa 6 cia ũtukũ, ũhoro ũyũ wothe ũcio nĩ Raila come to an end. Na Ruto president ũyũ nake ndagũkorwo akirĩte. Ira rĩ aratindire kũrĩa Makueni nĩguo, na aracoka araikũrũka coast. Na nokuo Ruto arathiĩte na araikũrũka coast. Rũciũ rĩ, rũciũ rũrũ rake, rũciũ ti Juma, nĩ atwĩtĩte kũrĩa Sagana State Lodge kũrĩa Nyĩrĩ. Rũciũ nĩ ametĩtwo, nĩ atwĩtĩte ya Kenya. Is it open to public? Andũ arĩa ndũĩ ndakorwo ika. Okay. Andũ arĩa agakorwo nao rĩ, githĩ ti a bũrũri ũyũ. Ĩni. Okay. Haya. Rũciũ rũciũ twĩ Sagana, ndingĩtĩra. Haya, nĩ ũgathiĩ kuo? Nĩ ũgathiĩ Sagana? Of course. Haya, voters register rĩ, igoti nĩ rĩraigire IEBC ĩhũthĩre manual list to complement. Ti atĩ nĩgetha atĩ in place of. Nĩ gũ complement. Hĩndĩ ĩrĩa wakora kĩara gĩaku gĩtiraruta wĩra rĩ, no ũrorerwo rĩtwa rĩaku na kĩbandĩ harĩa. Haya, table stand tukonio ũrĩa Raila Odinga na Ruto makoretwo magĩteng'erania na Raila akahotana na kura ya maoni. Haya, tũgacoka tũkerwo Raila nĩ araheirwo the final message, irathimo cia mũico kuma kũrĩa Western Backyard kana rũgũrũ rwa bũrũri. Nake Ruto nĩ aranegenia ũhoro wa ithurano na meharĩria ma ithurano, akiuga gwĩkwo ũthuthuria wa meharĩria macio. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ, njamba ĩrĩa ĩratũcindĩire gold nayo no igua rĩu kuma yahota Commonwealth no igua ĩrarora kĩ kĩngĩ. Arenda Worlds na Olympics. Good. Worlds nĩ ngerenwa ya thĩ yothe na Olympics. Acinda icio rĩ, nĩ akinya harĩa endaga. Mwena ũ? Ũmũthĩ ndĩna ageni atatũ. Nĩ ngũthiĩ kũrĩa kũrĩtagwo Wanjohi. Wanjohi nĩ ngũcemania na njamba ĩtagwo Ngeco wa Wambui. Ngeco wa Wambui nĩ ũkũmuona. Ũyũ wa Mandacũ. Haya, nĩ tũgũkorwo na njamba ĩtagwo Jona Waithera ya kuma kũrĩa Rĩabai, Kiambu. Na no ngũcoka ngorwo na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Jonathan Manga. Jonathan Manga rĩ, Lawrence Munga. Oh, Lawrence Munga, sorry, Lawrence Munga rĩ, nĩ mũhũri wa biacara na nĩ mũteti kuma kũrĩa kũrĩtagwo Maragwa. Etagwo Lawrence Munga. Oh, Lawrence Munga, sorry. Nĩ ngũmũmenya. Nĩ wa kũrĩa Maragwa. Koguo Lawrence Munga, Jona Waithera na Ngeco wa Wambui nĩ ũgũkorwo na ithaa rĩa thaa 2. Nĩguo. Tondũ ĩno nĩyo tũreta the final push. Andũ ethĩ na siasa. Na niĩ ndĩrarĩkĩria Nairobi. O to atongoria anene mararĩkĩria Nairobi rĩ, ona niĩ ndĩrarĩkĩria Nairobi. Ũgũkorwo nao. Tũkona Polycarp Igathe wa Kamau. Okay. Ararũgama gĩtĩ kĩa gavana Nairobi na kĩama kĩa Jubilee. Nĩwe tũgũkorwo nake. Okay. Tũrĩkĩrie maũndũ maitũ ona ithuĩ Nairobi. Rĩu kuma hau rĩ, andũ aitũ thurai. No kaĩ nĩ kamũrigo ĩ? Tũgokĩra tene. Tũgathure ũkongerera ũcio ũrenda kuga. Haya, rĩu rĩ, ngũkwĩraga atĩrĩrĩ Kamau. Njoroge. Gũkaba gĩthurano nĩ kĩndũ kĩritũ mũno. It's not a joke. Covering campaigns, it's not a joke. It is not a joke. Ta rĩu niĩ ĩkĩnogetie hakiri. He, tareke rĩrĩ, tũrĩkie ũmũthĩ. Tũkarĩa gachemusha handũ. Tũthiĩ tũrĩe gachemusha ĩ. Tũhoreire. Gathubu ka ngũkũ. Yani tondũ ũngĩcoka mĩeri 6 na thutha none maũndũ marĩa campaign yatiga ũrĩa yatiga yaharagania ngoro cia andũ, yatiga yathũkia ngoro nyingĩ. Ona ndiũĩ kana ona mũndũ gũthurĩrwo mũndũ ũrĩa arenda kana mũndũ waku kũhotana nĩ ĩgacokia ngoro yaku harĩa yarĩ. Niĩ rĩrĩ nĩ rita rĩakwa rĩa mbere kuona rũrĩrĩ rũgayũkanĩte. Niĩ ndirĩ ndaigua Gĩkũyũ kĩrĩ kĩgayũkanu. It's my first time kuona andũ aitũ marĩ agayũkanu. Gũtirĩ kĩndũ kĩrangenia ta atĩ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũthia, gũtirĩ ũndũ ũtũraga. No nĩ ndikana nĩ lesson tũgũthoma. Tũrĩ andĩki a mohoro, tũrĩ eroreri, tũrĩ aikia kura, tũrĩ ateti, tũrĩ kanitha, tũrĩ aini, tũrĩ atungatĩri. Kwanja aini ona nĩ mekire ngathĩti. Mekire tũkĩ tũrore. Aini nĩ mekire ũrĩa magayũkanĩte ona kuo kwa aini. Ndũthiĩ ngathĩti ya Nation page 3. Mount Kenya musicians divided by politics. Page 3 Daily Nation. Mount Kenya musicians divided by politics. Yes. Samuel Muchoki rĩ. Ũyũ nĩ Samido. Nĩ wa Azimio. Kamande wa Kĩoi rĩ, nĩ wa Kenya Kwanza. Ona ndona mandĩkĩtwo haha. Nĩ handĩke. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, Samido, Gatutura, Martin wa Janet, Kũrũga wa Wanjikũ, Gacathi wa Thuo, Ng'ang'a wa Kabarĩ, ũyũ ndinamũmenya mũno. Nĩ ndĩmũĩ. Ng'ang'a wa Kabarĩ. Nĩ okaga gũkũ kũina. Haya, hena mũndũ Na ũngĩ- Joyce wa mama. Na Joyce wa mama. Na nĩwe Joyce wa mama oigaga wanjogothaga nĩkĩ? Na wacoka makanyitana na rĩrĩ Na Gĩthae. na Ben Githae, Peter Kĩgia, Joseph Kariuki wa Kĩarutara, Kimani wa Turako, Wangari wa Kambera, George wa Ndaro, acio nĩ a Ĩyo nĩ Azimio. Haya, naguo mwena ũrĩa ũngĩ wa Kenya Kwanza kwĩna Kamande wa Kĩoi, kwĩna Ngaru ya Junior, Ka White mwana wa White, Eva Maina na Muigai. Haya, atĩ the ĩtagwo atĩa? Mount Kenya musicians divided by politics. By politics. Mwĩroreri Gaithĩka. No twĩre ũrĩa ũkwenda. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikara nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mũndũrũme ũmwe wa mwena wa Utawala kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ atuĩrĩirwo kĩoho kĩa ihinda rĩa mĩaka 100 thutha wa kũnyitĩkana na ihĩtia rĩa kũnyita kĩa hinya ciana inya cia nyũmba ya ciana ya Scream Africa ĩrĩa ĩkoragwo mwena wa Utawala. Kũrerĩkana mũndũrũme ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Steven Nzuki Mutesia nĩwe warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa nyũmba ĩyo ya ciana, na kũrerĩkana ciĩko ici atabanirie ihinda-inĩ rĩa mĩaka 6 kwambĩrĩria mwaka wa 2010 nginyagia mwaka wa 2016. Kate Muthoni arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Igoti-inĩ rĩa Milimani kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo cira wa Steven Nzuki ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa nyũmba ya ciana ya Scream Africa ũtuithanĩirio thutha wake gũikio ngono agĩkuruhanio na ihĩtia rĩa kũnyita kĩa hinya ciana inya cia tũhĩĩ iria ciaikaraga nyũmba-inĩ ĩyo ya mwena wa Utawala gatagatĩ ka mwaka wa 2010 na 2016. The accused took advantage of the homeless and vulnerable boys and went ahead to defile them. It came out during the submissions that the accused person is also facing similar charges at Makadara and Milimani Law Courts. A pre-sentence report was presented whereby only minor, now an adult, was interviewed and expressed his thoughts on the impact in which the sexual abuse has had in his life. Imwana iria Nzuki anyitire kĩa hinya ikĩruta wĩra wacio ciugĩte atĩ atabanirie gĩko kĩu makĩria ma rita rĩmwe, na hĩndĩ ciothe mbere ya manyitĩte kĩa hinya ambaga kũmathomera mĩhari ya Bibilia akĩmahenereria atĩ nĩ ĩtĩkĩrĩtie meke ciĩko ta icio. There is no doubt that the offences committed are very serious and carry a heavy penalty. The accused, being a director of a children's home, ought to have protected the minors, but this was not the case. He went ahead and defiled them severally. It is the responsibility of this court to impose a deterrent sentence to other would-be offenders. This is certainly not a case where an accused person can be given a non-custodial sentence, as it would amount to mockery to the justice system. Mũcirithania Zainab Abdul agĩtuithania cira ũyũ augĩte ciĩko icio nĩ ciathararirie mĩtũrĩre ya ciana icio na njĩra nene, na nĩkĩo agathĩkĩire Nzuki kĩoho kĩa ihinda rĩa mĩaka 100. And he shall be sentenced as follows. In count 1, where the minor was 9 years at the time of the offense, you shall serve 50 years imprisonment. Count 2, where the minor was 15 years, you will serve 20 years imprisonment. Count 3, where the minor was 13 years, you will serve 20 years imprisonment. Count 4, where you were found guilty for the offense of indecent act with a minor, you shall serve 10 years imprisonment. The offenses took place on different dates, therefore the sentences shall run consecutively. Kumana na cira ũyũ, rũhonge rwa kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ rũrĩa rũĩkaine ta International Justice Mission nĩ rwĩrutĩire gũteithĩrĩria harĩ gũtara imwana ici itemi-inĩ rĩa kũhũrana na thĩna o wothe wa meciria ũrĩa ũngĩkorwo wacũngĩrĩirio nĩ ciĩko icio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Wega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. President Uhuru Kenyatta nĩ athiĩte na mbere na gũkĩrĩra mũnini wake William Ruto ũrĩa augĩte nĩ atiganĩirie wĩra ũrĩa mathurĩtwo kũrutĩra mũingĩ. President Uhuru Kenyatta arĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ cia Makueni na Mombasa kũrĩa orĩtie aikia kura magathura mũtongoria wa Azimio Raila Odinga. Thikũ 4 mbere ya gĩthurano kĩnene, President Uhuru Kenyatta agĩthiũrũrũka kũndũ gũtiganĩte kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Arathiĩ na mbere na kũhũrĩra ndebe mũrirũkia wa bendera ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga. President Uhuru augĩte mũnini wake William Ruto akoretwo agĩka kambĩini cia maheni cia kũnyũrũria thirikari o ĩrĩa arĩ thĩinĩ wayo ategũteithĩrĩria gũkinyanĩria wĩra ũrĩa mehokeirwo nĩ mũingĩ. Na ndio sisi tunasema tunataka watu waaminifu, watu ambao tutaweza kutembea na wao kwa njia ya amani, watu ambao haja yao ni mwananchi, sio sifa. Na mimi sijui kama nyinyi watu wa pwani, watu wa Mombasa, mnaniunga mkono tukisema wale ambao wana uwezo wa kutuongoza kwa amani ni mmoja, Mzee Raila Amolo Odinga. Akiruguria tabarĩra ya ndaraca ya Makupa ũndũ ũmwe na ceceni ya maguta ya Kipevu, President anyũrũrĩtie mũnini wa President William Ruto ũrĩa kũringana nake akoretwo akĩhĩtithia mũingĩ atĩ gũtirĩ ũndũ thirikari ya Jubilee ĩkĩte, akĩhocia kĩgwatio-inĩ kĩa ngeithi gatagatĩ ga President na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga. Ukiwa mdanganyifu, ukiwa mtu ambaye hana haki, wewe sio kiongozi. Wewe sio kiongozi. Nasema hivyo kwa sababu kuna wengine wamesema ya kwamba shughuli na kazi za serikali ziliisha 2017 na hakuna kitu ambaye imeendelea ati kwa sababu ya handshake. Si ni hivyo? Mbere ĩyo President nĩ acerete kĩganda-inĩ gĩa gũthondeka maguta mwena wa Makueni kĩrĩa kĩandĩkĩte andũ matanyihĩire 200, aingĩ ao marĩ andũ ethĩ. Ufanye na bidii jameni, hii ndio future ya Kenya hapa. Yeah? Ndio watu wasituziwe tunalia kila saa, wengine wakiongeza mafuta, tuwe na mafuta yetu. Ama ni namna gani jameni? Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Wega muno Gathoni Wanjihia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto orĩtie President Uhuru Kenyatta etĩkĩre manyitanĩre gũkinyanĩria mũbango wa gĩthurano kĩna ũma na waragania na gĩtagacũngĩrĩria ngahĩha. Akĩaria na andĩki a mohoro mũciĩ gwake Karen, Ruto nĩ anyitĩrĩire atĩ mwahũ wa Kenya Kwanza nĩ wĩrutĩire gũtigĩrĩra atĩ thayũ nĩ watũgĩrio ihinda-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩatigara rĩa kambĩini gĩthurano na thutha wa maumĩrĩra kwanĩrĩrwo. Wawerũ wa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Rĩrĩ ihenya rĩa kũmatha kura rĩerekeire kũhutia rũrigi nĩguo andũ makĩria ma mirioni 22 arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura marike gĩthurano-inĩ kĩa mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩnyitĩrĩire atĩ kwĩna njama cia gũthoga gĩthurano ĩrĩa yorotithĩirie President Uhuru Kenyatta. Recently, the president met people in Nakuru, and the outcome of that meeting is not good for our country. Minister wa ũgitĩri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico manyitĩrĩire atĩ mĩcemanio na maabithaa a rũhonge rwa wathani nĩ ya kũgacĩrithia ũgitĩri mwerekera-inĩ wa gĩthurano, ĩndĩ mũnini wa President na mbatuni yake manyitĩrĩire atĩ maabithaa aya kaunti-inĩ imwe cia Rift Valley marakinyanĩria maũndũ mũgarũ na mogitĩri. We are asking His Excellency the President, in his constitutional duty as the President of Kenya, to ensure that the country is safe and to stop these people from planning the evil that they are planning. Batuni ya Kenya Kwanza iroria honge cia ũgitĩri cithuthurie na kinyi na citacũkĩrie makinya andũ arĩa makoretwo makĩhunjia ũteti wa kũhũrithania ndũrĩrĩ itiganĩte, na oho ĩkũria nyũmba cia mohoro citigetĩkĩre kũhũthĩrwo ta kĩharo kĩa gũtambia maheni na mĩario ya rũmena. It is too late for them to do anything about this election. It is too late, simply too late. We are very confident the people of Kenya have said no to violence. They have said no to conflict. And we trust the people of Kenya to keep the faith and get to the 9th and determine the future of our country. Ngwatanĩro ĩno yugĩte atĩ mĩrurumo ya kũmĩgiria kũhũthĩra iharo imwe Ta ũrĩa kuonekanire mũthenya wa kiumia mwena wa Kakamega, no ũira ũrĩa ĩrarũgamia ũrĩa honge cia ũgitĩri cirahũthĩrwo kũmĩagagia, ũndũ ũrĩa yugĩte atĩ ndũkwenyenya barabara yayo ya ũhotani, ĩkĩnyitĩrĩra atĩ mũcemanio wa mũico wa kuha mũingĩ igatabanĩria kĩharo-inĩ kĩa Nyayo mũthenya wa Juma. The court has said we should have the meeting in Nyayo Stadium. We are preparing to have the meeting in Nyayo Stadium. And if they lock us out of Nyayo Stadium, we will still have a meeting at Nyayo Stadium. Mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte, ngwatanĩro ya Kenya Kwanza rĩu ĩroria akenya othe mathũrime ateti arĩa maramauha na kinyi na matigĩrĩre atĩ matinahũranio nĩ mĩario ya ũrugarĩ wa ũteti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ wega mũno Wawerũ wa Nyambura. Na mũhũranĩri gĩturwa na tigiti wa Azimio la Umoja Raila Odinga nĩ athiĩte kuha mũingĩ kaunti-inĩ cia Vihiga na Kisumu kũmatha kura rĩrĩ kambĩini cierekeire gũkinya mũthia. Arĩ hamwe na mũtirithia wake Martha Karua na mbũtũ ya Azimio, Odinga augĩte atĩ thirikari yake nĩ ĩkagũithia thogora wa mũtũrĩre na ĩhukie ungumania. Kwao mũciĩ Nyanza nĩkuo Raila Odinga atwarĩte kambĩini cia Azimio ndagĩka cia mũthia cia kuha mũingĩ mbere ya gĩthurano gĩa kiumia tũrorete. Kaunti cia Gĩthumo na Vihiga irĩ na aikia a kura 915,000, na ona gũtuĩka gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ gĩikagĩria Odinga kura, arenda makumĩra kwa ũingĩ na kũmũthura, akiuga wĩra wake wa mbere nĩ kũgũithia thogora wa mũtũrĩre. Hii sasa ni ukombozi ya tatu na ya mwisho, na ni uchumbuzi ya kiuchumi, the economic liberation of Kenya. Unaona vizuri? Sababu najua Kisumu imeamua, Nyanza imeamua. Tafadhali tusiwache hata kura moja nje. Uamushe kila mtu nyumbani. Hamwezi mkamfanya baba apige firimbi bure ya kurauka. It has to be 100%. Kule mulima tumebomoa huyo jamaa. Tumebomoa huko. Kwa hivyo tunangoja mtokee nyote Tuesday next week tumalize hiyo kazi. Mutirithia wake Martha Karua akiuga ciama nyingĩ iria ciũkĩte hamwe nĩguo ciũmbe mwaho wa Azimio nĩ kĩonereria kĩa ũrũmwe ũrĩa ũroka bũrũri-inĩ. Rĩrĩ nake Odinga augĩte marĩ hamwe na Martha nĩ mekũhukia ungumania. Na yule anaweza kutuleta pamoja Kenya kama jamii zote, sio mwingine ni Raila Amolo Odinga. Mzee amekomaa kisiasa, amekomaa kimaendeleo, hana chuki, hana kiburi na hana vitisho. Adui wanne imejitokeza, inaitwa ufisadi. Ufisadi. Ufisadi sasa, bila kuwa ufisadi huwezi kumaliza yale matatu: ugonjwa, ujinga na umaskini. Mbũtũ ya Azimio ĩrorete gĩcũa-inĩ mũthenya wa Jumaa, narĩo Jumamothi marĩkie na mũcemanio mũnene kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩki wa Mũcoki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ngwenda twambe tũikire tũgĩcokereria nĩ kũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa Kenya Kwanza arĩa maratwarĩte kambĩini ciao kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Tononoka kũrĩa mwena wa Mombatha, no nĩ twacokereria, reke twambe tũikĩrie. Tarehe 6 Agosti, barabara zote zitaelekea Kasarani. Vijana mko tayari? Kutakuwa na shamra shamra, vigelegele na hutuba moto moto. Ni mkutano mkubwa zaidi wa Azimio la Umoja. Njooni tujumuike na Mheshimiwa Raila Odinga, Martha Karua na vigogo wote wa Azimio kuanzia saa 4 asubuhi. Njooni tukamilishe kampeni zetu in style. Fikeni nyote tumbariki baba na Martha. Leo ni leo. I've always been a Rihanna super fan kwanzia kitambo, hata ukiuliza watu mabeshe zangu high school. I don't think I'm Kenya's Rihanna, but kuna some resemblance at some point. Hairstyles fulani nikieka nini nini na ka Rihanna. So I just embraced it. I mean, kuna time fulani whether nimekuwa tao CBD and there's this girl alikuwa anashinda akishout Rihanna, Rihanna. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Njĩtagwo Susan Kĩhĩka. Gwa kahinda ka mĩaka 10 ngoretwo ngĩrutĩra wĩra aikari a Naikuru, mĩaka 5 ta speaker na mĩaka 5 ta senator wao. Nĩ nyonete gĩkeno kĩa aikari a Naikuru, kĩo kĩao, kwĩrutĩra kwao na ũrũmwe wao. Andũ a Naikuru marenda mũtongoria ũgũthikĩrĩria na kũhingia mabatara mao. Kuma maĩ mega ma kũnyua, mĩtaratara mĩega ya kũheo ngombo, biacara na bei njega ya irio na indo cia ũrĩmi. Ndĩna ũmenyo na wendo wa gũtwarithia kaunti ĩno ya magegania. Nĩ ndamũhoya kura cianyu ta gavana wa kaunti ya Naikuru. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ndĩrenda gũkũririkania kĩathĩ nĩ mweri 9 wa 8 na ndakũria na gĩtĩo wikie kura yaku kwĩ Azimio. Wanyona aba ta mũtumia njikarĩte aba nĩguo meciria ma arũme na matumia matukanĩrwe gũtongoria bũrũri witũ yo ũrĩa tũgĩtongoragia mĩciĩ itũ, na nĩguo maũndũ arĩa mũtumia angĩririkana ngaririkanagia na mwaria athuri mangĩririkana mbambebo ta makarĩra mwanenga twa cukuru nĩ kwaga bici akoraga nyina okaga kuthiũrũrũka baria nyina ararugira mwana kana mũciĩ ũngĩ agĩirio mwana okaga kũrĩrĩra nyina nĩ ng'aragu. Kũngĩgĩa na mũrwaru mũciĩ mũtumia niwe nurse wa kũrora mũrwaru wothe mũciĩ, akorwo nĩ mũthuri akorwo nĩ mwana kana nĩ mũndũ ũngĩ wothe. Mũtumia nĩoĩ mathĩna ma thibitarĩ ma thukuru ma kwaga irio. Tũrenda meciria acu twatukanĩra na mathuri Kenya itũ ĩrũgamie. Ĩtĩkĩrai gũtũba kura twĩ Azimio nĩguo tũtwarithie tũririkane meciria ma mũtumia na ma mũthuri makorwo me vamwe tũgĩtongoria bũrũri witũ. Kĩathĩ nĩ mweri 9 o rĩngĩ nĩ ndakũririkania tũbe kura yaku tũthondeke bũrũri. Azimio inawezekana. Ndona andũ a ngathĩti nĩ maramenyire ũhoro wa ma. Nĩ ũramerire? Reciria Karen arĩkania na niĩ thutha wa kumera marĩa areciria njũĩ ndikũrekererio ũguo. Ndĩrutanĩrie ngũrehe mũkawa mwega, ngũgũre irio njega, ũcoke uge ndũkũrĩa. Nĩ mbeca ciakwa ũrananga we? The Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. Mũnini wa President William Ruto nĩ aratihire mĩhang'o yake ya ũmathi wa kura cia gĩcũa-inĩ kĩharo-inĩ gĩa Tononoka kaunti ya Mombasa, akĩũria aikia a kura 641 a Mombasa makarekereria kura ciao gĩkabũ-inĩ kĩa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Mbere ĩyo Ruto nĩ arahungurĩte matũra ma Kalamba, Kaiti na Kakima kaunti-inĩ ya Makueni, akiuga atĩ ena wĩtĩkio atĩ nĩ makayũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩa kiumia gĩũkĩte. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, tarehe 9 mwezi wa 8 mumakinike, tuweze kutengeneza serikali ambayo itajali, itapanga na itahakikisha ya kwamba mahitaji, matakwa na matatizo ya Kenya yamekabiliwa kwa mapenzi ya Mungu na kura zenu. Tarehe 10 Mkinichagua kama rais wa Jamhuri ya Kenya, nita sign executive order kwamba port operation sirudi hapa Mombasa. Vijana 7,000 wa Mombasa waendelee na kazi zao. We have finally seen the light, and on the 9th of August, we are saying enough is enough. You can fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time. Kwa hivyo mwisho, wacha tuone kwa mikono ni wangapi wanasema rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya ni William Kipchirchir Samoei Arap Ruto. Na hano tũgũtiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, mohoro mangĩ nona ciehanda thaa 3 cia rũcinĩ. O harĩa hothe ũrĩ, good morning na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ. Mũrĩ witũ Hosana wa Kudusi, geithĩka mũno. Martin Karũgũ wa Kagwa, geithĩka mũno. Kiranga wa Kong'o Zangalewa, geithĩka mũno my friend, na ũngeithirie the entire Zangalewa troop. Geithĩkai harĩa hothe mũkoragwo. Dr. Paul Kibicho, geithĩka mũno. Ũranjĩra ũrĩa tũtiraga tũkiuga gũtirĩ kĩndũ gĩtũraga, nothing lasts forever. Kambĩini onacio nĩ gũthiĩ irathira. Rĩu ningĩ wanjie kũrealize atĩrĩrĩ, ona thutha wa kambĩini kũrĩ o maũndũ mangĩ me mbere yaku. Haya, thayũ thayũ wa Monica Karibangi South, mwalimu Weston wĩ kũrĩa kwa Mboga, geithĩka mũno, na mwalimu wa sheria wa gĩcagi-inĩ kũrĩa Kandara. Ndĩramenya mũrĩ o rũtha, geithĩka mũno mwalimu, na ũngeithĩrie mwalimu Jagon na mwalimu Anne harĩa Kĩbereke, geithĩkai mũno mũno mũno, ndakena. Mũndũ ũgwĩtwo Ngigo wa Kenya-itĩ, geithĩka mũno my brother, asante sana, ndona ndũmĩrĩri yaku ya gũtũmĩrĩria na ũkaiga nĩ wendete Inooro rũcinĩ. Haya, ingĩthiĩ handũ hangĩ nĩ gũkora mũndũ ũgwĩtwo Paxson Chege wa Ngunya, geithĩka mũno, kũrĩa Kĩgumo Ndani, kũrĩa nĩ kũrĩa nĩ Mathare-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Soweto Communication Promise Communication, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeff Muna Promise. Mũndũ ũgwĩtwo Admilo Kĩng'oru wa Magumundu, geithĩka mũno, na Peter Maina wĩ harĩa Kenya Builders. Stronghold Chelsea, geithĩka mũno, na Chelsea mũrambĩrĩria ligi nao na ngũcia na timu ya Everton mũthenya wa Sunday. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Renzo Renzo wa Kutuzi aranjĩra ũmũthĩ nĩ Arsenal na timu ĩgwĩtwo Crystal Palace, na nĩ arakĩeterera kuona timu ya Arsenal ũrĩa kwambĩrĩria msimu wa ligi ya Ngeretha kĩmera gĩkĩ. Kamukunji Senior ũranjĩra kwĩna heho, ĩĩ nĩ maguti kũruta nayo my brother. Maina Kĩbogo ũranjĩra salimia Kamau sana, Webuye Town tuko ndani ya Inooro rũcinĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Amos Njuguna aranjĩra ndũngĩrĩ mũtukanio C Nakuru County tuko pamoja. Kamau ndũkĩhutia andũ arĩa atatũ nĩgetha tũcoke tũthiĩ ngathĩti-inĩ. Twina mundu witagwo George Bogua. George Bogua ni atugeithia rucini. Ni wageithika Njoroge? Ndageithika muno. Na ni mukenu ni hau tukinyite ukinyeria riu. Na akija ngugeithie ari kuria Seattle, United States of America, na family ciao aria me guku ni mwageithio muno ni George Bogua ari Seattle kuria United States of America, ndari na uru. Ni atuma ngeithi na ni ngeithi njega atuma tuciamukira ngeithi mata kuma Seattle kuria Seattle iko kwi imwe ikoragwo Washington DC na kuri Seattle ĩngĩ, ciĩgwĩ Seattle igĩrĩ, Seattle ya nĩ kũrĩ Georgia, ndikaĩ Georgia nĩ kũrĩ ĩngĩ ndiĩ harĩa ĩrĩ, no nĩ njũĩ ya Washington DC. No nĩ agĩtũgeithia ngeithi mata, ngeithi njega mũno, thengiũ mũno mũthuri ti George Bogua wĩ kũu America, na ũgeithia arĩa angĩ mũkoragwo nao, na mũrathimwo nĩ Ngai na mũgitĩre na mũmenyerere mũrĩ bũrũri ũcio wa ũgeni. Mr Jagon ndarĩ aratiga gũtũma message, aratũma cia thayũ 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 hĩndĩ ya ithurano, ona thutha wa ithurano. Kĩndũ gĩa bata nĩ thayũ. Kenya tũrenda ithurano cia kĩhoto na waragania, na thayũ thayũ hakũrĩa guothe tũrĩ. Gerard Kasmat arauga nĩ ahingũrĩire Inooro TV, nĩ arerorera kĩbindi gĩkĩ kĩa Inooro rũcinĩ, na aratwĩra tũgĩe na wikendi njega na tũcemanie mũthenya wa kiumia hĩndĩ ya ngogoyo. Thengiũ mũno Gerard Kasmat. Mwalimu Eston kuma Mwea kwa Mboga arauga nĩ tuned, thayũ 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 andũ aitũ kũrĩa guothe tũrĩ. Na Reverend John Maina nĩ endete Inooro rũcinĩ, Red Soil kũrĩa Kĩmbĩmbĩ Kĩrĩnyaga. Thiĩ na mbere. Haya, WhatsApp nĩ twageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Thuo wa Gacino. Thuo wa Gacino ndamuona. Nĩ wa kuma itũra rĩtagwo Kanjuĩrĩ. Kanjuĩrĩ nĩ Karaũ? No nĩ Nyandarua. Nĩ kũrĩa kaunti ya Nyandarua, kaunti ĩrĩa ĩheaga bũrũri ũyũ irio. Okay. Kaunti ĩrĩa tũheaga irio. Yeah. Okay. Gũtũhe kana ĩgatwenderia? Kũmũhe, nĩ ta kũmũhe tũmũheaga. Nĩ gũtwenderia. No. Nĩ kũmũhe. Tũgĩkiugo ikũnia rĩa waru no riume ciringi 100. No. Do you tell me? Yeah. Ikũnia rĩa waru no riume ciringi 100. Let us not raise the temperatures. It's already cold. Sawa. Tũgũcokereria na ngathĩti. Mimi lazima nipige kura.